Kũnyita ndeto ĩyo atĩ mũrega akĩrwo ndaregaga akĩhĩtwo. Macio nĩ maũndũ merĩ, wa mbere nĩ ũndũ wa kwĩrwo, mũtũrĩre ũyũ tũtiagaga mũndũ ũgũtwĩra hingo ĩrĩa rĩngĩ tũgwĩka ũru kana hingo ĩrĩa ĩngĩ tũgwĩka wega. No rĩmwe nĩ tũgĩtuaga imenyi na tũgagĩkora twĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ kĩrĩa nĩ gĩa kũhĩtwo. Rĩu hakinya ha gũkĩhĩtwo, harĩa hatigĩkoragwo na tha. Nĩ harĩa mũthweri oigire, ũtaiguaga ma nyina athomaga na thĩ. Rĩu we wĩyũrie atĩrĩ, wĩha? Wĩ wa kũhĩtwo ĩ kana nĩ ũrĩ mbuguĩro? Njĩtagwo Teacher Martin, na ũgĩe na ũtukũ mwega.